Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kuri a Efeso 1:11 nginya 14. Maũndũ mothe mekagwo kũringana na wendi na itua rĩa Ngai. Ngai nĩ atũthurire tũtuĩke andũ ake twĩ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa kwenda gwake, o ta ũrĩa atuĩte gwĩka kuma o kĩambĩrĩria. Rekei ithuĩ twarĩ a mbere kwĩrĩgĩrĩra Kristo tũgĩtũũre tũgocaga riri wa Ngai. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mwatuĩkire andũ a Ngai rĩrĩa mwaiguire ũhoro ũrĩa wa ma, o guo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Ningĩ nĩ mwetĩkĩrire Kristo, nake Ngai akĩmũhũra mũhũri wa kũrũgamĩrĩra atĩ mũrĩ ake na njĩra ĩyo ya kũmũhe Roho Mũtheru ũrĩa amwĩrĩire. Roho ũcio nake nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩa gĩothe Ngai erĩire andũ ake. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũmenye na ma atĩ Ngai nĩ akahe arĩa marĩ ake wĩyathi mũkinyanĩru. Rekei tũgoce riri wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Inyuĩ athingu kũngũyai nĩ ũndũ ũmwe na Mwathani. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũkumia. Cokeriai Mwathani ngatho na kĩnanda kĩa mũgeeto, mũkĩmũgoce na kĩnanda kĩrĩa kĩgete na ngaikũmi. Icokia. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Uge wa Mwathani nĩ mwerekeru, wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo. Ũndũ ũrĩa enda nĩ ũthingu ona kĩhoto, thĩ ĩiyũire ũtugi wa Mwathani o kwĩiyũra. Icokia. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo, o kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩtuĩke igai rĩake. Mwathani ekũrĩ igũrũ nĩ acũthagĩrĩria, kũbara nĩ abaraga ciana cia kĩrĩndĩ o ciothe. Icokia. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Rwĩmbo rwa Injiri. Ciugo ciaku Mwathani nĩ ikenagia ngoro na ikarĩra ũthiũ. Ngai arogathwo. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:1-7. Na rĩrĩ, mahinda-inĩ macio andũ aingĩ mũno nĩ monganĩte nginya makaga handũ ha kũrũgama. Yesu akĩamba kwarĩria arutwo ake akĩmeera atĩrĩ, mwĩmenyererei ndawa ya kũimbia mĩgate ya Afarisai, ũguo nĩ ta kuuga ũhinga wao. Gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakahumbũrio, na gũtirĩ ũndũ mũhithe ũtakamenyeka. Kwoguo ũndũ o wothe mwanarĩria nduma-inĩ nĩ ũkarehwo ũtheri-inĩ, na ũndũ o wothe mwanahehanĩrĩra mwĩhithĩte nyũmba thĩinĩ nĩ ũkanĩrĩrwo kuma nyũmba igũrũ. Arata akwa, ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gwĩtigĩra andũ arĩa moragaga mwĩrĩ, na thutha wa gwĩka ũguo matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. No rĩrĩ, nĩ ngũmuonia ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Mwĩtigagĩrei ũrĩa thutha wa kũũraga ena ũhoti wa gũikia icua-inĩ. Ngũmwĩra na ma atĩ ũcio nĩwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Githĩ tũnyoni tũtano tũtiendagio thendi igĩrĩ? No rĩrĩ, gũtirĩ kanyoni ona kamwe gatuo Ngai ariganagĩrwo nĩko. Ona njuĩrĩ cianyu ciothe cia mũtwe nĩ ndare. Nĩ ũndũ ũcio, tigagai gwĩtigĩra. Inyuĩ thogora wanyu nĩ ũkĩrĩte wa tũnyoni tũingĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga tũnyitwo nĩ guoya na tũgetigĩra.
maũndũ ta mĩrimũ ĩrĩa tũkoraga, thĩna na meciria ma rũciũ rwitũ rũgakorwo ruhana atĩa, na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtetigĩrĩte gĩkuũ. Nĩ twĩtigagĩra thũ ona andũ arĩa metuaga arata, tondũ tũtiramenya nĩ ũrĩkũ wao ũngĩtwethera kĩrĩ. No Yesu nĩ acokera maita maigana ũna atĩ tigai gwĩtigĩra. Haha Yesu ndaratwĩra tũikare o ũguo atĩ mũtũrĩre ũtarĩ na kwĩmenyerera. Aca, aratwĩra twĩtĩkie na twĩhoke Ngai ũrĩa wombire na ũrũmbũyagia indo ciothe. Tondũ Ngai nĩwe wĩna ũhoti wa kũhonokia mĩoyo itũ, ona mĩĩrĩ itũ ĩngĩtuĩka ya kũnyarirwo. Kwĩhoka Ngai nĩ kwa bata mũno, tondũ gũtũmaga ngoro citũ cithirwo nĩ gĩtangĩko na ikaiyũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ũrĩa ũririkanaga na akarũmbũiya nyoni cia rĩera-inĩ ndangĩreka tũthire kana tũhuke. Ngai akoragwo na wendo mũnene kũrĩ ithuĩ. Nĩ atwĩciragia mabataro-inĩ maitũ na agatũigua rĩrĩa twamũkaĩra. Kiugo gĩatwĩra atĩ Ngai nĩ atũthurire tũtuĩke andũ ake, o ta ũrĩa atuĩte gwĩka kuma o kĩambĩrĩria. Kwa ũguo ti hĩndĩ Ngai aratarĩrio kana akamenyithio ũhoro witũ na ũhoro wa ũtũũro witũ. Nĩoĩ kĩambĩrĩria gitũ na nĩoĩ kĩrĩkĩrĩro gitũ. Rũciũ rwitũ rwĩ guoko-inĩ gwake kwĩ hinya. Kwa ũguo mũrata wakwa, ndũkae gwĩtigĩra. Wĩ wa bata maitho-inĩ na ngoro-inĩ ya Ngai. Thogora waku ũkĩrĩte wa tũnyoni tũingĩ. Kwoguo wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Nĩ tũhoe. Nĩkĩ kĩngĩndigithania nawe Ngai wakwa? Nĩkĩ kĩngĩtũma nyume harĩ we Mwathani? Ndingĩenda kũigua atĩ niĩ nawe no tumanwo. Hitha wega-inĩ waku Ngai, na ũhingĩrie mabataro makwa thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.